tugacokia ngatho cia mwanya nä tondå twanä na ithuä thä inä wa tabara ya kä gunyä kä a wonjoria angä korwo nä ndå wanyä tene na ithuä rä nä ikereka rä a kerä rä harä a tå korwo tå kä ngå rä ka ngåthi cia wonjoria aya nä andå arä a maingirä thä inä wa kä haro gä kä makagiginyana na tå korwo na kaå ndå kamwe kana tå rä tå ngä thoma kumana na kå rä o nä getha tå thiä na mbereko tå kä ambembania kä ondå gitå kä a wonjoria na tå thiä na mbereko tå kä gacä ra wärorere mwonjoria å må thä å thome kaå ndå kamwe kana twä rä na ndä na ma rå gendo rwaku no rå gå cenjia kuongereka kwa mitino ya barabara nä kuo gwacångä thirikari gå thundura rå honge rwa kå na må wa wä wa honge cia å kui nä guo kåhota kå nyihia namba ya andå arä a mateaga mä yao kå hetå kä ra mutino wa barabara mwaka-inä wa 2012 ona thengia gå tå ngaa na mä hänga mä ingä rå honge rå nä å hotete kuthania wä ra na honge ingä cia gä thirikari na kå rehe mogarå ku ngårani marä a mahotete kå gacä mbara ä no ya kå nyihia mä tino nä guo kåhota kuona mathä na ma barabara rå honge rå nä rwekirie mawatho marå rå kå rä matereba na kwendekithia mathomithagio mathomo ma kä rathi kä igå rå na ma kä rä u kå hingå rwo kwa mweke å yå nä kuo kå hotete kå hotithia onjoria kuona kanya ga gå therema na kå hingå ra thukuru cia gå thomithia matereba ta Africa na driving school ikerekainä rä a kerä kiumi-inä gä kä tå ngaa na Jane Wairimo wa Kimani agä tå ihå rä ra ciägie Africa na driving school mä eke ya kå gacä ra ndä thondekaga nä gå thondekwo ĩthondekagwo å ũ nĩguo Africana driving school yambä rä irie Africana driving school yambä rä irie mwaka wa 2003 na obici ä mwe ya gä kå yå hau Makutano na mwathani nä atå rathimä te rä u twä na obici makä rä a 18 twä na obici nginya engineer njavinä gä thårai na Limuru nginya ona wa ngigä no gå korwo itanya rä aku nä kå hingå ra thukuru ta ä no ä no nä o mä taratara ä rä a å rabatara kå rå mä rä ra kå hingå ra cukuru ta ä no ya driving no nginya å korwo na ngari ta igä rä å guo no nginya å korwo na marua ma NTSA NTSA ya kå hä tå kia no mwaka å korwo na instructors ahä tå kia no NTSA ä yo na å korwo nginya na marua ma kanjå å coke å korwo na obici na irathi na indo ingä ta model town board icio nä cibundithagia andå twara ngari na indo ona ta kompyuta cia gå kä mambukä ra marua marä a marendekana ma NTSA no tå tarĩrie må koragwo na kothi mä themba igana kothi nyingä twä na kothi cia nduthi nä yo category A twä na kothi ya ngari nini ngari nini ä na ä gayanä tio maita merä ä yo nä yo category B kwä na ngari manual ä tagwo B light vehicles manual na kwä na B automatic ä yo nä ya ngari automatic nini kwä na kothi ya rori ä cio nä cio category C na må ndå tarä na license ambagia na C1 nä yo ya light trucks tå gacoka ona nä tå koragwo na D ä no nä yo PSVs andå a matatå nä guo å tuä ke ndereba må kinyanä ru å batiä gå thoma ihinda rä rä kothi cioyaga mweri å mwe nginya mĩeri ĩtatũ mathaa mĩ rongo ĩna na mana ma theory na lessons cia ngari nĩ mĩ rongo ĩrĩ hau rĩu after erutĩ te icio ciothe no ahote gå korwo agĩ thi kĩgerio kĩa NTSA tondå tå bundithanagia na curriculum ĩrĩa njerũ kũrĩ we å koragwo wĩ wĩra na no wende gå thomera å tereba nĩ yo part time onao we ndå tigĩtwo na thutha tå korwo na part time classes ici nä irathi ciambagia hwainä ta thaa ikå mi na nuthu å guo thaa ikå mi na ä mwe må ndå å rä a wä wä ra kana å nyitikanä te må thenya må no ndarä na mathaa ta rå cinä å kana thaa inyanya nä mahotaga gå ka thaa icio na magathoma ta mathaa merä ma theory kana gå thoma kä rathi na magacoka rä u magakä inå ka marä hi ma Africa na matariä ta å å marä hi ma kothi makoragwo me maringanaga å reka kategori ä rä kå rä u ta ngari nini tå rä hagia 18,200 na mbei ä yo ä koragwo na lesson icio å gå thoma cia ngari lessons 20 na nä gå korwo nginya na marua marä a gä nä gå korwo namo ma NTSA må ndå nä yo nä akorwo na provisional driving license nä yo PDL na nä gå korwo rä u å gateirwo kä gerio hau na after that nä å proceserwo interim driving license ä rä a no ä tware nayo ngari kå u må ciä rä u marä hi mau mothe nä magokaga magatuä ka 18,200 gå tirä wonjoria å tarä mathä na maguo maya nä mathä ngä thä ngä å tå nganaga namo
watu itwere ya kuojorithia ruhonge ini ruru challenges ya tukoona sio ni adwa taru wasio moka late in the evening ukoona matiri na time fixed maroka au ta ukoyani ukatha 10:30 akinyacereirwo thaingi ni ukoona parking with the city council wakora branches ito haria sikoragwo mostly parking ni hatire parking yagereire rĩu no mwaka rĩu instructor aikare mũndũ angĩkona handũ ha gũpark na also ona kĩrĩa ta students enyewe wakoraya nĩ mathaa marĩa mwandĩkanĩire nao maybe angĩ matirakinya thaa icio koguo ĩgakorwo ĩ very challenging tondũ no mwaka rĩu nginya ũmeterere kana postpone kĩrĩa ũenda gũbundithia mũthenya ũcio to a later date kwĩtũkĩra kuongereka gwa thukuru itakinyanĩire ikĩro no nginya tũngĩmenya kana Afrikana nĩ ĩhĩtũkĩtio kũruta wĩra ũyũ cukuru itũ nĩ ĩhĩtũkie nĩ honge ya NTSA ĩyo nĩ the first requirement cukuru yagĩrĩirwo ĩkorwo nayo especially mwaka ũyũ harĩa ma implementire ũhoro ũcio rĩu no mũhaka kwanza nginya instructors aku maritrainwo rĩngĩ nĩ NTSA na maheo marũa ĩcoke cukuru yenyewe NTSA yũke na ĩrore kana irathi ciaku nĩ njega cia gũbundithia andũ na nginya staff yaku ni qualified na instructors masoke mathina mahitukio ona ngari citu ya tuhuthagira gukua kufundithia rutu ona sio ni moka na magacirora na makaiga kweri ni ngari njega kwoguo everything twina other i see ido sio the kuma ma ofisi nginya instructors na ngari citu ni ndore ni NTSA ni hari ngurani ya Afrikana na thukuru ile ithomithagia utereba first of all Afrikana services ya tuheana ndonge kwa cukuru ingi arimu aya twinao me na gitio na ni very patient kwoguo ko ndranyi tondu ni mekuoya mahinda an extra mile uko ukwerethera wega na magaku demonstratera kindu taranyita and ni also very disciplined ni tuigua cukuru ingi ni sikona cases ya harassment maybe ni instructor ake harass mundu cio arauta ngari no itu ni very disciplined na nituigite nginya laws cia gupunish instructors aria indisciplined na also kwe facilities to yana for free nituika defensive driving for free nitufa food that ya first aid on a fire safety nitume kithagia ru kwe facilities sio na ige nyige tumhaya for free kodo gutare kioneki niguthira guthiraga Africana driving school ni mari na kioneki kiao kioneki gitota Africana driving school ni okorwo sukuru urafu didhia do matweke matereva mena uigiririki matereva mangithie vara na mundu e confident ati dereva uni dereva qualified ikio ginya tuthia an extra mile kumafundithia ginya defensive driving era mage hoga na kuigitira na maundu maria mangicemania na mufara mureka ati gutigirira motungata manyu ni makinyira andu aingi marketing team ito nera make sure nitura igathiririo nitura air ta Kameme TV ni uguo na tukaira na services iria twina cio nigetha andu aria hothe mari makahota kumenya Africana driving school ni ya na ni services iri kuturaheana motungata mao manyagarukite kundu ngurani branches ito twi branches kundu kwingi twi branches engineer Javine kwa haraka Limuru Kimede Wagige ikuona ni kuo head office Kamago Zambezi ona githura ito yokuo ciugo cia muthia ciugo cia kwa cia muico ni andu moke merute na Africana driving school tondu gutire cukuru ungi wina uigiririki ta Africana driving school na ukaruta even qualified drivers ta Africana driving school services itumatingiciona driving school ini ingi undu no uria utari mwambiririe kinyuki kinya rimwe mbere utuike muonjoria ukurikanite tugacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtwana hamwe na ithuĩ ũndũ wothe mũnene wambagia wĩ mũnini na nĩkĩo tũkwĩragwo wambĩrie kaũndũ kanini ũthiĩ na mbere ũkĩgacagĩra o mũthenya na ikereka rĩa rũhĩa rĩu nĩkĩo tũkorwo tũkĩrora uge wa ũmũthĩ na thutha ũcio tũrore mwĩreri wa ũmũthĩ ũhoro wa ma nĩ atĩ gatagatĩ ga biacara igĩrĩ harĩ ithano iria nini itikoragwo ciandĩkĩte andũ a wendia
gutire kiega kiumaga hega oro muthenya twarahuka kiroko tene tugathima wini mare tukorogo tukiruta nigetha twitungumanie tune mugate wa muthenya agimoroka mwafishine na ari agimakoroka thini wa mafiashara maome mane na memanini no gatagatika uguo kundu kwina thamakini ne gutiga thamakinini no gukorogo kwina andu marera thini wa kiharo giki muthenya umuthi ne kitungana mwireri uri urerera tumutambure na tukoro tukira wiro uri akorogo akiruta ona ningi tuone maundu mare atunganaga namo oro muthenya oro muthenya ehihi no geithie mwireri wakwa umwireri to riaku ona ningi ukoro kimwira wiro uri akorogo ukiruta ndire na urde mwega tago priska atwaira kwedia thoko na urona haha nigetha mudo kuro akiambiria biashara teno hi akorwa gifatara besa ta ciga noguo nigetha aigete ni ambiria wira wake ni kuraringana na wira uri urenda kuruta ona wina ngiri muno wabie wira na onage faido muthenya o muthenya andu aria mena matukana mena mabiashara mfatara ukorwa makio ya marwa maka ju na mawira ngurani ngurani hihi nigetha mudo kuro akiambiria biashara teno ri ni kwina maurara fatara ukorwa akioya kuma kuri thirikari ino ndiri marwa yoyagirwo no kanjwire tulihagira na no gukigiana na kanjo to no nginya mugiane nao and kwina andu maraturire no mede gukorwo makimenya o muthenya no muthenya hinda gwikwega hinda mwathani ahingurite murango ri hi wonaga mbeca ta cigana uguo tiaga agirie ndira mwathani ahingurite mirango yothe kwina mundu rakwirira mucie aikarite uguo ariga gutiri na mawira hi mundu to cio ungienda kumwira atia ngienda kumwira imagare ona na ngiri imwe ethe handu angiambia kabiathara ndari hindi akaga kindu otoguo waigua mwirori wakwa ni ati gutire kiega kiumaga hega arokaga wabicini yake na thukumaga ciringi ngiri oro muthenya oro muthenya wiro ama ni ati tingi memo wabicini mahota gukorwo magithukuma ngiri oro muthenya ukira umagara ambia kaundu kau na gekanini no ukagacira ni tondu no turathii na mbere na kwirera tafarira ya kigunyekia wonjoria no irathie na mbere tugakwira ni wega ni gututua ikinya ria mbere ya gukorwo gitwirorera tukamba ikiriro hanini tu na nime wako akono rathie na mbere ko kinya dikira sms ko tukira kameme tv kenya iyo ni facebook no nya dikira dimili guko tukira 21182 onigiro thini wa twitter at kameme tv kenya hashtag kigunyekia wonjoria kiuria giothe undu othe ungenda gutwira twandikire hau tugicokereria ni tukwo tukimurika mama ria gukorwo utwaririe